Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu online media. Haria hothe ungikorwo ukirorera video ino na turoka live kuma nyumba-ini yikaine ta KICC. Na ta uguo urona turi na mundu yikaine ta Mr. Itumbi. Na thutha uyu turamunania tukamwita the egg. Tugukorwo tukiaraniria nake muthenya wa umuthi atwire umuthi niki kiu tugwikaga no mbere nene tobe tugeithio ni muruna wakwa mwena uyu ngi. Yes, ni maitho makwa jitagwo Jefasi kuma kwa Mururi TV. Karibuni sana. Reka twaranĩrie na the egg. Toigwa tubagire mariko. Yes, how are you sir? Very well. We mwega. Ndi mwega biũ. Ni waragia Gikuyu. Ndi njara Gikuyu akoni kega muno. Muthenya umuthi ri ni mugitwetire guku. Na njira nguhi ni nduriko guthia na mbere guku. Tugiga atiriri kwina muiritu etagwa Shiru ka Murang'A. Shiru ka Murang'A ndakorire ona internet Kikuyu TV na Mururi TV na kona mwena wa Gaturi maragia na mundu etagwa Karango wa Muraya na Gathe wa Njeri. Riu ndamwona ngihurira Karango thimo ngimuria kairetu kawine namba yako kejera no nguretere ko ofici na tukimenyana na akinyonia ibuku andikite rwimbo rumwe afayo athie muthenya ucio agicoka the next day na nyimbo 20 rungikimwira ni twambiririe plan ya kwambiriria ku record na go shoot video ya the 20 videos ruo mothe ni muthenya wa ukinyanira the first video na twamironchi na twamikira YouTube na turaoria hau mbere end of May launch the second video na turahope tuguthio uguo no uguo nginya ikinyarire 20 videos. Okay, ni turona uri na interest nene muno makiria hari mundu ikene ta Shiru ka Murang'A niki kiuronire thini wake hihi style kwina ga style Shiru ka Murang'A karareta hau style ite market kena ucokothi kidogo kwi lyrics ira karatumira kwandika rwimbo and that leo ya nyambiririe kumu support na kuga no nginya nyimbo ciake kinya tume superstar so ni style ya scripting na kawaganu kehoe ka lyrics yake no gakoro kimenya niko kararia riu ri ngirora Shiru riu mitu thutha ni aciari yake weka undu kau urakona te tondu hau kabere tukoretwo na haro ya aciari na ciana ciari gimakigiria ciana gukorwo ikiina weka undu kau kuona taruria twari gaturire hau onire video iyo ri nitonire aciari yake makimu support muno ndu ucio kuona ate ginya aciari yake ginya itura igima ni mamu magareti muthenya wa mothe ukakumuona kwina mwini munene etagwa 50 cent 50 cent ndarigite ifukuleta go 50th law na kauga atiriri nyimbo ciakwa andu ni maregete nyimbo ciakwa no they only made sense riria andu maitura mambiririe go support nyimbo ciakwa ngekira gatepu ni magatwara micii riu riria ndonire Shiru ka Murang'A koya the same style ni andu amumenyaga na andu ona my friends matamumenyaga ta muini wa mugithi no waroria YouTube ari na nyimbo igere already on YouTube na gatamenyekete no andu mamucii they were singing along kawimbo kawake so that nyanyonirie na fan base authentic na nikiona rwimbo rwa mbere to make sure ni andu mamucii the authentic fan base area create nigetha auma hau ni raithi muno kumutwara to the rest of Kenya turonia ena ka base ga kiambiritie so an authentic true loving fan base na igatuika andu acio ni aciari yake ni auntie yake ni andu maitura nikaja mukega twina artist agi mara struggle guku thi na hihi magakorwo hihi matire na baseline mugikugaga ngemi ciumaga na muciĩ kana kirathimo kiumaga na muciĩ hihi ni gwiciria hihi magicoka na muciĩ no magikorwo hihi mena basis njega na kiambiriria kiega riu hau ngekira ngobia igi yakwa ka munene wa creative economic coordination na presidential special projects riu kwina presidential music permanent presidential music commission imabetega studio where ungiona talent na itanyuta Kikuyu online media mona talent yo mukahe tukamatwara haria presidential permanent music commission maga support ne thirikari makabotha ku record nyimbo ciao na wanga kuthie nja na ku market uleta ngehota gwika as a person they go support every upcoming talent no in a Shiru ka Murang'A ni make it personally Now, on we recorded in my personal office. The office is Friday, Saturday and Sunday, na record. No, lakini for the other upcoming talents, kuna program ya thirikari. Uchineo eka ensure adwasho mara wataku record nyimbo ciao, makayuta video ini na makayuta wekera kwenye YouTube na kambele kwa an. No dera ko demonstrate through a personal initiative na Shiru ka Murang'A that it is possible kumathe na wote ku conquer the industry. So au ne odire na vision yako kutumira Shiru ka Murang'A
ta example that nĩ ũndũ ũngĩhoteka mũndũ ambĩrĩrie kũina na succeed na agĩe mbeca na ahote gũsupporta na andũ mamũciĩ na gĩcagi. Okay, rĩngĩ harĩ mũndũ wamenya kana wamenya ũrĩa wĩkaga the industry of creative rĩngĩ kũhetũkĩra Shiru ka Murang'A, hihi nĩ kaũndũ ũkoretwo ũgĩka na maybe for how long? So support ya creatives, you know, the first time draw na musician in terms of support. The other time I support video share ta karoka true modo support it mono. I support silently and about the videos that how baka advert how baka ya besha shago produce. But generally I support the creative industry. No now hold ring is you know the keto ni atumia makia bu na makajia. Mayaga beats hado makadhodeka rings makadhodeka tunyamoto twa Kenya na beats sijikirito. So the creative economy ne build music. Kuna filamu shabirite matolaine. Kuna doma ebumekete film, kuna doma kirenyaga na recently adoma meru. Mekete film ya meru na makamera ontira meru. So na kanyama kaune to ability go support ta ofishi to make sure that ma out shoot videos yao na filamu yao, which is content creation on steroids. Kana content creation to hinya zaidi na wewe to ability kama support nigelo na mama ability kuoneka na kupeleka besha at that level. So nika nyama to we have been Nicoleto in the creative industry for about 10 years now. Na Nicoleto the scripting na shia shukuru na shia matora. Wakahinda karaihu aini nĩ makoretwo magi complain gũkorwo atĩ music copyright kana MCSK matikoretwo makĩmarĩha, oho magakorwo na complain nĩ ũndũ indo ta skiza ciao. Nĩ ũndũ ũrĩkũ we wĩtaru mũnene wa creative ũgũkorwo ũkĩoya ikinya nĩ ũndũ wa to make sure atĩ wasanii aingĩ tondũ ũngĩrora nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ cia wasanii angĩ nĩ maremirwo gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wa tondũ kĩrĩa mehokete music gĩtimarĩhaga wega thaa ici. Nĩ ikinya rĩrĩkũ woete to make sure atĩ asanii aitũ tukianjĩrĩria na Wanjiru atĩ to kũina akũina nginya nĩ arĩonaga matunda kana maciaro ma nyĩmbo ciake. Ũcio nĩ ũndũ ndakaragia mũno by the way. It is the only thing that annoys me right now. Atĩ kwĩna mũini ainĩte mwaka mũgima akagĩa ciringi 13 mwaka mũgima, no kwĩna mũndũ arũgamĩrĩrĩte maũndũ acio na ararĩhwo mirioni ĩmwe. It annoys me to the heart. Na rĩu rĩ ũndũ wa mbere nĩ aini na creative economy players metikire turwe bare no hamwe tondũ ũrĩa wĩkĩkaga nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ ũkũgĩa aini makĩ-complain waingĩra gũ-solve magatukana ũgatuĩka kwĩna group A, B na C, ĩno ĩrahũra ĩno yangĩ marahũra rĩu ndũngĩhota kũmateithia. So organization ya aini manyitane magĩe na organization ĩmwe nĩgetha twauga tũrathiĩ A tũkahota gũthiĩ. Koguo drama insight direction magĩe organization and they are powerful. Magĩe organization no tũhote kũmateithia faster. Number 2 nĩ mwena wa thirikari na sheria. Twĩna music bill bunge na kwĩna creative economy bill. Bill icio igĩrĩire kama ũndũ merĩ. One ĩraingĩria structure na wakere ĩraingĩria mbeca through creating a film fund na music fund. Arĩa mangĩhota kuoya mbeca makagũra equipment makaina na makahota kũmarket nyĩmbo ciao. Finally nĩ ĩrĩa President William Ruto ekĩte. He has met na andũ mothe ma YouTube, Google, Facebook, Twitter na TikTok. Aim yao nĩ rĩrĩ nĩ kũgĩa kĩndũ gĩtagwo monetization. Na nyamũ ĩyo nĩ unlockete Facebook, tuka unlock Google, tuka unlock TikTok na Instagram. No TikTok kwĩna andũ tarĩkĩtie. We are hoping by the end of the year tũkorwo tũrĩkĩtie nĩgetha andũ magote kũgĩa mbeca. But beyond platform icio cia nja-rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ithuĩ ta Kenya tutakagia Facebook itu kana YouTube itu. So we are also creating a platform area president ya announce ira kũrĩa Nakuru ya platform ĩgakorwo e-citizen arĩa mangĩhota wikia nyĩmbo ciao andũ makagũra na aini makagwata mbeca ciao. So those are some of the initiatives ila ta ofisi tureka and we are sure they are going to help the musicians. Haya, okay sana, karibu sana. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũ support na thank you nĩ ũndũ wa especially nĩ ũndũ wa online na kũnyitĩrĩra aini. Gũcirĩrwo andũ majĩtĩ nĩ makũja kũgĩa ũthiũ mwerũ na ngero mwe ya kũrathima mũno Itumbi nĩ ũndũ wa kũgĩa ngoro ya gũsupport aini. Nĩguo. Thank you. Kajuga training on online media. No, you cannot fight an idea whose time has come.
Koguo Media Council Nidra company president go be China. Tugishoka, I will convene a meeting near Media Council na online media Shia Koyo, Yakalejin, Shia Luya, Shia Coast for us to begin conversation here. No ginya to abeli kwa credit adwala me space here. Toto surely ni metomete, ni meitawera. So surely why are we frustrating them? Na nigega ona o maoda kugo kajaje kidogo juge. It is time to support online media players. These are people who have employed themselves, who have gone out of their ways and bought equipment, who are able to go to functions and be able to make sure that this whatever they are covering goes to us to the lowest level. And we cannot have internet operating only at the highest levels. We have to make internet operate at the lowest levels in the villages. I will therefore convene a meeting bringing together online media players and the Media Council of Kenya to unlock this thing about accreditation and press cards. Okay. I'll take it upon myself and ensure that it happens. Thank you so much. God bless. Asante. Nashukuru.